Ahũranĩri a gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Rũriĩ mamũrĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa aikia kura kuona ti andũ aingĩ mareyumĩririe ithurano-inĩ ici iria iratabanirio ceceni-inĩ 12 cia ward-inĩ ĩno. Namba ĩmwe ũrĩa uma na kura nyingĩ nĩ Kĩrũiga Peter Thenji na kura 1,042. Namba 2 auma Wariwa David Njoroge na kura 880. Namba 3 auma Mburu Mary Njeri na kura 500. Gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee arĩa matetetie wamũrani ũcio makiuga matinarĩkwo mathurane kuona marekinyirie ceceni-inĩ cia ũikia wa kura ndagĩka nini tu thutha wa kũhingwo kwa mĩhang'o ya ũikia wa kura. Gũtikagĩa ungumania thĩinĩ wa ithurano, andũ a Rũriĩ tũrekwo twĩthurĩre mũndũ ũrĩa tũkwenda ithuĩ na kũgĩa na thayũ. O thayũ ũcio ũkoretwo wĩkuo kũmenda kambini cianjĩrĩirie, nomination nĩ ciarĩka, ona gĩthurano kĩrĩa gĩgwĩkwo tũgĩkwo o kĩrĩ na thayũ o ũguo gũkoretwo. No ona magĩtetaga mĩhang'o ĩno ĩrarĩkĩrĩirie gũtarĩ ngahĩha na mũthia mũrũgamĩrĩri wa ithurano icio Solomon Kuria aranĩrĩra mũhotani. Peter Thenji arahotanire na mĩtĩ 1,042 nake David Njoroge ũrĩa ũrarĩ namba 2 aranyita mĩtĩ 890. Tucokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ na kũikia kura. Nĩ mwendo Nyandarua tũtirĩ fujo. Sawa sawa. Congratulations. Francis Muraya wa UDA nake arahotanire na mĩtĩ 983 iria iramũhotithia kũrũnda mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Albert Mugo ũrĩa ũraiyũkirie mĩtĩ 226. Aikari a Rũriĩ ũhotani ũyũ ti wakwa nĩ wanyu na nĩndahoya ona niĩ mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra tũkĩngethanĩra na tigiti wa UDA. Wodi ĩno ĩrĩ na aikia a kura makĩria ma 14,000 arĩa meyandĩkithĩtie kũringana na rekondi cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Rĩu andũ aitũ tondũ twagĩthurana nomination tweterere ithurano na ithurano tũĩ andũ aingĩ nĩ marenda gĩtĩ na angĩ nĩ marenda kura na angĩ nĩ marenda wĩra. Rĩu andũ aitũ tũkwenda ithuĩ tũkwenda mũndũ ũrenda wĩra no ti mũndũ ũrenda gĩtĩ, tondũ mũndũ ũrenda gĩtĩ nĩ tũkũmũrehe iria ciĩ mũciĩ no tũrenda mũndũ ũrenda kĩ? Thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani, Thenji nĩ agathĩrĩirie andũ arĩa marayumĩririe gũikia mĩtĩ yao na oho kwĩranĩra kũnyitanĩra na arĩa marang'ethanagĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩoya ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwĩkwo tarĩki 18 mweri wa gatano. At the same time turirikane kwĩna mũrimũ wa COVID, andũ magerie kwĩmenyerera tondũ mũno ũrĩa thĩinĩ wa campaigns icio. Koguo tũngĩhoya kono koteke arĩa camps ciothe ireka campaigns reke tuĩke ithurano cina thayũ, cina waragania na gatagatĩ-inĩ gaitũ tũtuĩke a gũtambia thayũ thĩinĩ witũ. Asante sana. Mĩhang'o ĩno nĩ ya kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũjumbe wa wodi ĩno John Mburu kana wa Maria. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrenda kambĩini ici ciĩkwo na thayũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Rũriĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.